korosho. Lakini shida ambayo imekuwa ni kwamba korosho na nazi are not priority crops katika ile Crops Act. Kwa hiyo hii msimu wa bunge huu sisi tunajaribu kuamend ile Crops Act kuhakikisha kwamba korosho na nazi zimeingia katika priority crops ili ziwekewe pesa katika serikali ya kitaifa. Lakini kwa sasa sisi tumepatia watu wetu mbegu, kama mimi through CDF tumenunua mikorosho, tumepatia watu mbegu ya mikorosho, wanapanda mikorosho kwa sasa. Kwa miaka mitatu ijao korosho zitakuwa zimeongezeka. Mnazi ulipata shida sana kwa sababu ule ukame uliopita. Ule ukame uliopita ilifanya minazi ikakatika na ikaumia sana. Kwa hiyo pia tunafanya replanting, kujitayarisha kwamba tukibadilisha hii act ya Crops Act tuweke mnazi na korosho katika ile priority crops. Alafu kama korosho zimeanza tena kukua na minazi imeanza tena, basi zao la mnazi na mkorosho litakuwa juu na watu wetu watafaidi kwa sababu ya hilo zao. Na pengine wakati ule ukienda ulikuwa unateta ya kwamba wananchi wa eneo hilo walikuwa nakata miti hii. Yes. Pengine umerudi mashinani kuambia acheni kukata hii miti, kutakuwa na faida mwishowe. Unajua watu walianza kukata ile miti kwa sababu hakukuwa na mahali kwa kuuza zile korosho. Na kukawa kuna factory kule Magarini, factory ya chumvi ambayo inatumia firewood kama fuel. Sasa wakiona kwamba hii mikorosho iko hapa haiwafaidi, watu wafadhali wakate ile mikorosho wauze zile mbao ama ile miti ya mikorosho kule ili wapate pesa. Lakini sasa sisi kama viongozi na mimi kama kiongozi nimeongea na watu wangu wa Kilifi kwamba mimi ninafanya mikakati pale bunge kuhakikisha kwamba mkorosho umepata kipaumbele na kwamba tuko na pesa na kila kitu ya kufanya mikorosho. Kwa hiyo waache mambo ya kukata mikorosho. Na sasa hii wamewacha kukata mikorosho na wanapanda mikorosho mingine. Mambo ya mnazi, pia mnazi unajua siku hizi watu wameona huu mnazi hauna faida maana hakuna factory, hakuna nini. Ukingojea nazi hautapata pesa. Watu wanakata minazi na kupasua mbao ya kujengea roofing, ya kufanyia roofing. Kwa hiyo pia tumeambia watu wetu waachane na mambo ya kukata minazi. Wahakikishe kwamba mnazi unakuzwa na wanapanda minazi mingine kwa sababu marketing. Sasa tunajaribu katika hii Crops Act ambayo inakuja, mimi nahakika kwamba tutapata viwanda vingi. Pia Watanzania walikuwa wanabeba nazi zote hapa, wanapeleka kule Tanzania kwa bei rahisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna kiwanda ambacho cha value addition ambacho kingefaidia watu. Kwa hiyo mimi nasema korosho na mnazi ni uchumi wetu mkubwa, utatengeneza kazi nyingi za watu wetu. Na kwa hiyo kwa sasa nafikiri ule mwamko watu wameupokea, wanapanda mikorosho, wanapanda minazi na pia kuhakikisha kwamba ile iko hawaiharibu. Naam, asante sana. Kabla nikuulize swali moja ya kisiasa, pengine ujenzi wa barabara ya kutoka Mariakani, Ganze, Mbamba na kwenda Kilifi, pengine imefikia wapi tukisikia kwamba wakati huu imekwama haijakamilika? Na ujenzi wa barabara, ile barabara ilitoka Mariakani ikaenda Bamba, ikakwama pale Bamba. Sasa ile section ambayo inatoka Bamba kuja Kilifi ambayo ni muhimu, mimi nashukuru rais amefanya hiyo. Wajua alikuja bunge akaimba pale safari ya Bamba ni machero. Lakini hii interpretation ya viongozi wakati ule haikuwa sawa. Kwa sababu safari ya Bamba huanza Kilifi ikaenda Bamba. Haianzi Mariakani kwenda Bamba. Ile safari ya Bamba sisi tunajua ni kuanza Kilifi kwenda Bamba. Sasa wakamaliza ile ya Bamba ambayo sahihi hata traffic kule ni kidogo, lakini ile ambayo iko na traffic nyingi. Manake watu hutoka Bamba ama Ganze constituency kuja Kilifi ambayo ni headquarters, hapo ndio kuna hospitali kubwa, hapo ndio kuna kila kitu cha serikali. Kwa hiyo ile section ambayo ni muhimu sana kwa watu wa Kilifi haijafanywa. Na mimi tunajaribu kuona kwamba hii barabara tuipatie another organization. Badala kwa kera iendelee kufanya maintenance tu ya Maram, tuipatie kura. Alafu kura iweke hata pesa, hata kama ni kila mwaka pesa kidogo kidogo, mwisho tutaunganisha kule Bamba. Sasa itakuwa hiyo barabara, lakini hii ni barabara muhimu ambayo inahitaji pesa. Na mimi na mbunge wa Ganze tumeongea na Professor Paul kwamba yule PS wa roads kwamba wazidi kutuwekea pesa. Na pia tulipokutana na waziri yule wa barabara Machari, tulimwambia kwamba hii barabara akitutengezea hii barabara, uchumi wa Kilifi na Ganze ambayo ndio constituency maskini zaidi hapa Kenya, Ganze itabadilika kwa sababu ile barabara. Maana watu wataanza kwenda kule, watu watajenga, businesses will open, alafu uchumi wa Ganze utafunguka. Kwa hiyo mimi bado nasisitiza kwamba ile barabara lazima iwekwe lami igusane na Bamba. Na pengine swali la mwisho na kwa maneno mafupi juu naarifiwa kwamba wakati wetu unaisha. Pengine kuuda chama bado safari ipo? Safari ipo na tumepiga hatua kubwa sana na sisi tuko tayari
na chama chetu. Ni wakati ufike na sisi tuamue tuna launch chama, na wananchi wetu pia wako tayari, wanataka kuingia kile chama ambacho kitawakilisha watu wao katika bunge la kitaifa la Senate na mabunge haya ya county. Kwa hiyo sisi tuko tayari, na wale ambao wanafikiria kwamba sisi tutarudi nyuma, kwamba vile vyama vyao vitakuwa ndio vyama vimekithiri hapa, they will be surprised, because what is coming in Coast is much different, something they have never seen. Yes, and we are ready for it. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Asante sana, shukran. Jogu niwaigwa ucio ni muteti wa Kilifi North niwe Owen Baya agitariria kuga ati tafarira iria ithiete na mbere na kunyitirirwo ni thirikari mwena ucio wa Kilifi no ithiete na mbere na kugacira makiria waki wa barabara iria yumite Mariakani guthie Ganze, kuma Ganze guthie Bamba o hamwe na Kilifi, makiuga ati ni mahoete thirikari ithie na mbere na gwikira kigina makiria nigu barabara iyo ikoro ya kurikirira. Niwaigwa kihutio horo wa ukuria wa nathi o hamwe na cashew nuts mwena wa Gicwaine, akiuga ati ni marorete arimi a nathi na cashew nuts kuona ati thirikari ni igwite kiriro kiao na ni iranire ati ni guthie na mbere na kumanyitirira kuma mwena wa Gicwaine. No horo wigi guthondeka kiama kia uteti marauga ateti a mwena wa Gicwaine maugite matigucoka na thutha. Koguo maya no mamwe ma maundu maria tuguthie na mbere na kurumanirira na kuma mwena wa Gicwaine. Ni tugukorwo tukira mwiroreri maundu uria marathie na mbere na kwigariura kuma county 001 county ya Mombatha. Ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu, jokie mwaro kuri we wiko studio Jogu wa Njoroge. Nĩ ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Ndegwa wa Gathungu na interview njega mweka na Mheshimiwa Owen Baya uhoro wigie barabara uthii wa na mbere ona ningi mutaratara uria menaguo wa guthondeka kiama kia andu akure mwena wa Gicwaine. Kuma Gicwaine ndirenda gukumenyithia uthuthuria uria wikitwo gwa kahinda ka mieri 5 thiini wa gitaro gia Central kuronekana arume nio mareruta muoyo makiria gukira atumia, na tini ndina ndeto ino ina wahu wa ngugi agitutariria imwe kwa imwe kuma kuria county ya Nyeri. Ukiri mwega wahu rucini rwega na ndeto ino ikarite atia? Ndimwega muno Jogu wa Njoroge, twi guku Nyeri gukirokire heho nene no na gukire uguo tukiri wega na maundu no marathie wega, noguo wakorwo kiuga nima kahinda ka mieri 5 mihituku Jogu wa Njoroge kuringana na uthuthuria wikitwo ni ati arume makoretwo makiruta muoyo na njira nene muno. O ni kuringana na Regional County Police Commander etagwo Patrick Lumumba wa guku wabici yake rio haha. Turaranagiria nake na njira ya thimu muthenya wa ira, ndakwirwo ngimuhurira thimu turakiaragia maundu matiganite na turakwirwo tukigia na ndereti iyo, na aragikorwo akinjira ati kwa ihinda riri arume aria makoretwo merutite muoyo kana na mbere ya ndikithitio arume aria merutite muoyo ni arume 88, uguo ni kuga ni 84, na watumia aria merutite muoyo ni atumia kenda kwa ihinda ria mieri 5. No na kuri uguo Jogu wa Njoroge ni makirutite ritana makiuga ati maundu maingi maria matumite kana maundu maria macungiriirie andu aya gukorwo makiruta muoyo ingi ni ngui cia kimuci aria angi ni gukorwo marituhirwo ni maundu makiria muno ihinda riri kuri na COVID-19. Jogu wa Njoroge no amenya andu ingi ni marugamitio mawira, andu ingi matina maundu ma gwika, na koguo maundu makirituhira andu, na ona utika tio njira njega ya kurumirira andu magakiona ati utiri no ndu ngitigo kwiruta muoyo. Na kwa ihinda riri Jogu wa Njoroge kaunti ya Kirinyaga na kaunti ya Kiambu ni citongoretie andu aria merutite muoyo ni andu 25 hari kaunti icio cieri. Kaunti ya Nyeri na andu 17, kaunti ya Murang'a ina andu 16, na kaunti ya Nyandarua ikwina andu 11, na aciothe aria aingi ni andu arume aria makoretwo maikioya ikinya riri kana maikioya itua riri. No na kuri uguo marita ma vithavorithi ni moritie andu makorwo makietha kana andu magietha andu akwaria nao. Maita maingi maundu ni marituhaga Jogu wa Njoroge, ona thengia gukorwo ati ni kuri na ngui cia kimuci maundu ma muturire ni marituhaga, ndungiaga mundu akorwo kiaria nake ithenya-ini ria gukorwo giciria ati ni ukuruta muoyo waku, ona tondu Jogu wa Njoroge mundu tiwe wiheaga muoyo wake. Tukiuma hau Jogu wa Njoroge ni kuri na ndumiriri irakirutirwo ati kaunti ya Nyeri ndihariirie kung'ethanira na king'uki kia murimo wa COVID-19 na makiria muno kuri andu aria ahinyiriku. Uguo ni kuga ati gutire na
kiria cia miruki iria ciagirire kana na baya mathibitari kuria arwaru mangitwarwo aria hatiriku gutiri na oxygen ya kuigana na ndumiriri ino iragikorwo ikirekererio muthenya wa ira ona gutuika ndirari ku Njogu wa Njoroge kuria cikaro-ini cia bunge na ni speaker wa bunge ya county ya Nyeri John Kagucia aragikorwo akiaria ni gukorwo ngethana nake akorwo agitwa ndandurira ndeto yo makiri ngetha mwirorero wa Kameme TV akorwo akimenya hihi niki kiratuma gukorwo gukirikana uguo na ni uthuthurio uriku wikiritwo o ni maragikorire magikiuria thirikari ya county ya Nyeri ihuthire kigina kiria kiri kuo na njira njega kuona maundu maya kwa gukorwo mari maritu gukira uguo ihinda riri county ya Nyeri yandikithitie arwaru 225 a murimu wa COVID-19 kumania na hau Njogu wa Njoroge ni ndaikorwo ngikwira ni gwethana na speaker wa bunge ya county ya Nyeri gwethana na ketha 7 na no twethane nake hwaini tukorwo tukimenyithia mwirorero wa Kameme TV maundu maikarite atia na niki kiragituma bunge ya county ya Nyeri ikorwo igikiuga maundu ta maya morano waku Njogu wa Njoroge ndi na maundu maingi muthenya wa umuthi tugucemania nawe muthenya wa rucio na maundu mangi maingi ni njitagwo Wahu wa Ngugi na guku ni county ya Nyeri. Nĩ ngatho mũno Wahu wa Ngugi ĩmwe kwa ĩmwe kuma county ĩno ya Nyeri. Thank you very very much. Kuma county ya Nyeri turathie ĩmwe kwa ĩmwe nginya county ya Naikuru kuria turacemania na Wang'ombe wa Maina nake ararĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũhang'ĩra ona ningĩ ũhoro wĩgiĩ kũrũmbũiya mwana wa kairĩtu. Ũkĩrĩ mwega Wang'ombe, na mwana wa kairĩtu ararũmbũiyo na njĩra ĩrĩkũ kũu county ya Naikuru? Thengiũ mũno Njogu wa Njoroge, na ũmũthĩ nĩ matũraranĩria tũrarunga ciĩgiĩ kũrũmbũiya mwana wa mũirĩtu. Nĩũkũririkana mwĩroreri kana nĩũkũmenya mwĩroreri wa Kameme TV makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ gũkoretwo na mbĩtĩka kana na ũritũ mũnene mũno gwakinya nĩ gũthĩngĩcĩra mwana wa kairĩtu, na kũrĩa ndeto ĩgĩmaine na kuohanda ciana cia tene kana marĩa nini ikoretwo cikoretwo ciongererekete na njĩra nene, na gũkoretwo kũrĩ ona kĩrĩro atĩ thirikari kana ona ciana ici cia tũirĩtu itikoretwo ikĩamũkĩra tauro cia ũtheru, ũndũ ũrĩa ũkoretwo hihi ũmwe ũgĩcũngĩrĩria ciana ici ikorwo igĩkuruhania na mĩtugo ya kuonana kĩmwĩrĩ na marĩa nini ona angĩ magakorwo makĩrĩkĩra gũkorwo makĩohanda. Twĩna gĩkundi thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru gĩkoretwo gĩkĩrora thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru gũtigĩrĩra atĩ nĩgĩakorwo gĩgĩthĩngĩcĩra mwana wa kairĩtu na nĩakorwo akĩamũkĩra imwe wa tauro ici thengia ya gũkorwo atĩ matikoretwo makĩamũkĩra kuma rĩrĩa mathukuru makorirwo makĩhingwo kumana na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. Ũngĩjĩtĩkĩria mwĩroreri wa Kameme TV reke ngorwo ngĩaranĩria na amwe a atongoria gĩkundi gĩkĩ makorwo makĩmenyithia kũrĩa matũũra-inĩ kũrĩa makoretwo makĩhungura mwana wa kairĩtu thĩna ũrĩa aragerera, na mamwe wa maũndũ marĩa hihi mangĩkorwo magĩbatara thirikari ikorwo ĩkĩrũmbũiya nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mwana to mũciĩ araikara to gũkorwo arakorwo agĩikara mũciĩ ĩndĩ ona agĩikara mũciĩ nĩakorwo agĩikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na makĩria mũno arĩ na ũgitĩri wa maũndũ marĩa wa kĩmwĩrĩ na maũndũ marĩa mothe marĩa mangĩ arakorwo agĩkuruhania namo kũrĩa mũciĩ-inĩ na njĩra nĩ hinga njĩra na rũthiomi rwa Gĩthweri. Labda baada ya kutembea kule mashinani, hali ya msichana kule mashinani iko vipi? Kwanza nitaanza na kujiintroduce. Mimi naitwa Niva Olichiri na mimi ni mwanachama wa kikundi ambacho kinaitwa COVID-19 Foundation ambayo Destiny Foundation ambayo kinaongozwa na Elijah Kinyanjui. So masaibu ya msichana kule mashinani ni mengi sana, lakini especially ni ile ya kukosa sodo ambayo inaitwa sanitary pad. Huyo wasichana wanateseka sana, hata wengi wanatumia zile ambazo zinaitwa mattresses ambazo zimezeeka, ndio wanakatakata pieces wanaweza kutumia. So unapata kwamba msichana akiwa katika ile hali yake ya kupata menstrual period, inakuwa ngumu sana msichana hata kutoka nyumbani, kwa sababu najua ni aibu sana msichana kujichafua akiwa kwenye menstrual period. So msichana kwa saizi anateseka. Tuna wakati alikuwa anapata hizi pads akiwa shule, lakini saizi yako nyumbani sasa hapati. So ni stress. Mzazi anafikiria atafute chakula ama atafute pad. Pad moja ni karibu shilingi 50. Mzazi shilingi 50 imetosha unga ya kupikia familia mzima. So inakuwa very difficult kwa msichana ambaye yuko nyumbani saizi. Labda pale mnapozungumza na katika ukiangazia katika kaunti ya Nakuru, kuna ile mitaa ingine ni ya mashambani kule mashinani na kuna mitaa ingine ambayo ni inakaa ni mjini kidogo. Ni wapi shida ambayo imeweza kukorea zaidi? Hii shida sana sana iko mashinani. Hata ingawaje kwenye vitongoji duni ambazo ziko town zile ambazo tunaita slums pia wako na shida sana, lakini ukienda kwanza kule vitongojini ndio iko shida zaidi. Unakuta kwamba wasichana huko wazazi wao hawaelewi kabisa kwamba ni muhimu msichana kuwa na pad, kwa sababu labda wakati wao hawakuwahi kutumia. So kule mzazi anafikiria sana mambo ya kulisha familia yake kuliko kudunulia msichana pad. So wasichana wa mashinani wanateseka sana.
Ũgĩtekeria mwĩrori wa Kameme TV ngĩnyitanĩra no ngĩakorwo akĩmenyithia thengi andũ makorwo airĩtu anini rĩ makorwo magĩkorwo hihi nĩ marakorwo makĩaga taurũ ici cia ũtheru marakorwo magĩtengerera kũ na nĩ moritũ marĩkũ marakorwo makĩmagũmĩra rĩrĩa matuĩka nĩ maga taurũ ici cia ũtheru kĩanjĩrĩria na rĩtwa wa ng'ombe njuge njĩtagwo Njeri na ndĩ mũikari wa Naikuru na njuge nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ along Nakuru County gũcemania na mũirĩtu ũrĩa wĩ kũrĩa mashinani na njuge mena mathĩna maingĩ mũno mbere nĩ ngwenda kuga airĩtu aya nĩ maheagwo sanitary towels rĩrĩa marĩ cukuru kana taurũ cia ũtheru no thaa ici marĩ mũci chances ciao cia kuona taurũ ici cia ũtheru ci very low na nĩkĩo tũrauga atĩrĩ the national government nĩ tũramũthaitha mũno mũingĩrĩre gatagatĩ na nĩgetha kũrĩa marĩ mũkahota kũmakinyĩra tondũ wa rĩrĩ mũirĩtu ũyũ aga taurũ ĩno ya ũtheru nĩ agũthiĩ ahenio nĩ mũndũ wa bodaboda twĩna cases icio nyingĩ mũno cia kũhenio nĩgetha ũheo taurũ cia ũtheru ya mweri ũmwe mweri ũyũ ũngĩ ũgĩthiĩ kũhenererio mũirĩtu ũyũ ena ihu na nĩkĩo tũrona chances kana rates nĩ cithiĩte igũrũ mũno cia airĩtu aya marĩ mũciĩ thaa ici kũgĩa na mahu tondũ wa rĩrĩ ndarĩ na ũhoti kana mũciari harĩa ndarĩ na ũhoti economy ya bũrũri ti njega na koguo nĩ ũrona mũciari nginya kwa afford taurũ ici cia ũtheru hagakorwo nĩ thĩna koguo nĩkĩo ũrona ciana ici kĩhenio na rates cigathiĩ igũrũ mũno cia kũgĩa na mahu koguo nĩ ndĩra plead mũno na national government meke mũtaratara ũrĩa taurũ ici cia ũtheru cirĩkinyagĩrĩra airĩtu aya ihinda rĩrĩ me mũciĩ na nĩ tuonete nginya cases kũrĩa marathi magatinia mattresses nĩcio marahũthĩra no okona nĩ very unhygienic tondũ nĩ maracoka ningĩ harĩa kũhũra mattress ĩrĩa ningĩ athi ahũthĩre ĩgakorwo very hygienic na rate ona cia kũrwara cigakorwo ci very high koguo nĩ ndĩrahoya maigĩre gatagatĩ mĩtaratara ya kũreach taurũ cia ũtheru mashinani cikorwo cikĩoneka. Ngatho hihi nĩ ngwenda kũnyitanĩra na mũthuri ũmwe thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩmenyithia makĩria inyuĩ mũkoretwo mũgĩka atĩa gũkinyĩra airĩtu aya rĩtana rĩaku kũrĩ thirikari nĩ rĩrĩkũ makĩria nĩgetha gũtigĩra atĩ mwana ũyũ ndanathiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩka o rĩrĩ rathiĩ na mbere na gũikara mũciĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na kĩng'ũki gĩa COVID-19? Thengiũ mũno wa ng'ombe na ngwenda kuga atĩ niĩ njĩtagwo Steven wa Gĩtukia nĩ mwandĩki wa gĩkundi gĩkĩ gĩa Destiny. Maũndũ marĩa tuonete na mathĩna marĩa mena airĩtu aya aitũ kwanja mũno mashinani nĩ ũndũ wa kwaga taurũ cia ũtheru. Ũndũ wa mbere aciari nĩ magire mawĩra koguo ciana ici ciĩna kĩgiĩko kĩnene mũno tũthiĩte kũingĩ na rĩu tũthiĩte ta sub county 6 ciothe tũrathiĩ ta rĩu twarĩ Njoro twarĩ hakuhĩ gũkinya Karĩma mũtiuma kũu kwa Njogu na tũkĩona kũu kwanja nĩkuo thĩna ũrĩ mũno koguo nĩ ngũria thirikari ona endi arĩa maratwendera maũndũ mega harĩ gĩkundi gĩkĩ ithuĩ tũrerutĩra mĩhuko itũ na arata itũ kuona atĩ twatwarĩra tũirĩtu tũtũ mũno taurũ cia ũtheru kerĩ ũngĩmũtwara taurũ cia ũtheru na ndarĩ na kamenyereri rĩ no thĩna koguo tũratara taurũ cia ũtheru na tũmenyereri twa ciana cia airĩtu. Maũndũ marĩa tuonete thirikari ĩngĩka mũno thirikari ta ya kaunti nĩ hote kũhũthĩra mbeca kĩgĩna fulani kĩa mbeca kĩhote gũkinyĩra airĩtu aya na mũno makĩria mahote kũhe budget kiasi ona assembly itũ ya kaunti nĩ maheane budget ya kũhota kũgũra taurũ cia ũtheru kũrĩ ciana ciothe cia airĩtu iria itarĩ cukuru na iria mũno ciumĩte itũra-inĩ iria cia kũrĩa sanitani. Asante sana. Ũngĩjĩtĩkĩria mwĩrori wa Kameme TV ngorwo ngĩtirihana ndeto ya makĩria mũno mwana ũrĩa tũkũria ũhoro wa mwana wa kairĩtu na ũhoro wa kwamũkĩra taurũ cia ũtheru mũciari wa mũthuri kaingĩ nĩonekanaga akĩonekana ta tarĩ hakuhĩ na ndeto ĩno na hihi nĩingĩenda ũkorwo ũkĩarĩria mũciari wa mũthuri gwakinya nĩ gũtigĩra atĩ mwana wake wa mũirĩtu nĩ akorwo akĩamũkĩra ndeto ĩno ĩrĩa ĩkoretwo kaingĩ ĩkoretwo ĩtigĩirwo mũciari wa mũtumia. Atĩrĩrĩ ciana ici cia airĩtu rĩ nĩ ciana citũ twĩ athuri twĩna jukumu nene mũno kumenya atĩ mwana ũyũ rĩ araikara atĩa nĩkĩ aratũmĩra tũtige gũtigĩra atĩ mũciari wa mũtumia nĩ ũrarũmbũiya mwana ũyũ nĩ gũkorwo atĩ ona ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo kũnyita tũnyite ũhoro ũcio na ũritũ mũingĩ tũmenye mwana ũyũ rĩ athiĩ na kũu nja rĩ ohe nda rĩ ũritũ ũyũ wothe ũgũcoka mũciĩ na kwĩna maũndũ maingĩ rĩu nĩ tũrahoya atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo we wĩta mũthuri ndũgaconoke ũria mwana waku menya kĩrĩa atũmagĩra menya cycle yake ihuana atĩa waga kũmũthomithia rĩ egũthomithio nĩ mũndũrũme ũngĩ kũu nja na hegũkorwo hena ũgwati mũnene rĩu nĩ ndĩrahoya athuri othe tũnyitanĩre kĩrĩa kĩnini twĩnakĩo tũga contribute mwamenya nĩ tũrathiĩ handũ tondũ nĩ tũmwĩraga ũhoro ndĩ member wa gĩkundi gĩkĩ rĩ nĩ memerekagia ũhoro koguo mwamenya nĩ tũrathiĩ handũ
please geria yo na inyu guikiriria kindu kinini tondu mwana kuruta tigukorwa twi mutongu kana wina kindu kinene ni wendi munene wa ngoro yaku kogwo athuri ni tunyitanirei turute kiria twi nakio turore mwana ni mwana witu na ni wiroreirwo ni bururi wothe. Asante. Mwana wa kairitu erirwo niwe nyina wa ruriri na ngia kugitirwo ruriri na ruciu rwake ruciu rwa ruriri ni rwakorwo rikihuka reke o mundu hari ari wi muthuri kana wi mutumia uri mwanake tigirira ati ni wakorwo kinyitirira mwana uyu wa mwiritu kuria matura-ini o agithie na mbere na guikara muci ihinde ni kuri na kinguki giki gia COVID-19 muyukiete muru wa mwiritu wanyu uria munini no tigirira ati ni wakorwo kimugitira na kiria giothe arabatarania akorwo ni akiamukira niguo gutigira ati ruciu rwake ni rwakorwo rukigacira ni rwakorwo rukihanda niguo ruciu rwa bururi ona rwa ruriri rukorwo na rwihandite indi ti guthina mbere na guthinekania mwana wa kairitu na kumuhira mahu mana ihenya kana mahu ma miaka ari munini mocio ni muturira makuma kaunti ya Naikuru ungitikiria na gitio kinene njitikiria ngoro ngigutwara mwena uriku ndiramenyithie ngoro ngikaria gite kia mundu gutwo Njogu wa Njoroge na ngoro ngigaya mathaa ma ndurumeni matura-ini na ngoro ngigutwara imwe kwa kuma kaunti ya Naikuru ngoro ngigutwara nginya kuria kaunti ya Murang'a guku tucemanagia na mundu gutwo wa Mboi Mwangi wa Wokabi na kwa gitumenyithia maria ari na kuma kuria Metumi Ndigi Maguru Kanyaka Ndeto agikonirwo nyamukira na njira ĩrĩa yagĩrĩire mwaro ni waku kuma kaunti ya Naikuru nie ni ndarikia Wambui. Nĩ ngatho muno mundu gwitwo wa ng'ombe wa Maina wi kuria Rift Valley kuria ni ruguru rwa bururi na nĩ ngatho muno ni undu wa guikarira giti kia Njogu wa Njoroge na nginya wira ucio uraruta wa mwana wa kairitu ni turacokia ngatho guku kaunti ya Murang'a no thumbi na ruhuho na tutieanangite ni turairie mwaki na nĩ tũrathiĩ na mbere na kwĩgitĩra kumana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 nĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo makĩhanĩka gũkũ kaunti ya Murang'a na kahinda-inĩ gaka ndĩ itũra-inĩ rĩtagwo Jam City. Jam City nĩ itũra rĩ gatagatĩ wa Mũkũyũ thutha wakwa kĩanda wakwa nĩ itũra rĩa kũndũ gwĩtagwo Mjini naho haha kĩanda nĩ itũra rĩtagwo Majoice na gũkũ Jam City andũ mena thayũ na matikĩrĩ na ũru na ngwĩciria warora thutha wakwa nĩ wona nĩ tũrĩithagia nginya mbũri ndĩrona mahiũ maikũrũkĩte mũno ngũtarĩria ũtukũ wa ira nĩ kũragĩire na mĩtino ĩrĩ ya barabara mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ he mwanake ũkoragwo arĩ makanika gũkũ taũni ya Murang'a na nĩ aratuĩkire wa gũkorwo akĩgĩa na mũtino wa barabara aumĩte mwena wa Sagana erekeire Murang'a na nĩ aragũire handũ hetagwo Kabuta na ngari ĩrĩa ararĩ nayo ĩragĩtuĩka ya gũthũkanga mũno makĩria nake mwanake ũcio aratuĩka wa kũhurũka nĩ ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya mwanake ũcio andũ aingĩ nĩ mamũĩ agũkũ Murang'a. Ningĩ ũtukũ wa ira harĩa itũra rĩtagwo Sabasaba kũu nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti ya Murang'a mũtino wa kerĩ ũrahanĩka ngari ya mũndũ kĩũmbe ĩratuĩka ya kũgũtha turera na mũthuri ũrĩa ũrarĩ na ngari ĩyo nake aragĩtuĩka wa kũhurũka no mamwe ma marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩra kana makĩhanĩka barabara-inĩ citũ. Na ũhoro wĩgiĩ COVID-19 aikari nĩ mathiĩte na mbere mũno na kwĩgitĩra na njĩra ya gwĩkĩra kabandĩko ka maniũrũ na kanua ũhoro wa gwĩthamba moko no ũndũ ũrĩa ũroneka nĩ ũtuĩkĩte wa gũkorwo ũkĩgirĩrĩria mũrimũ ũyũ hihi ũkorwo no ũratamba nĩ ũhoro wĩgiĩ social distancing kana andũ gũikara manyaganĩte ta maiya therũ ũhoro ũcio nĩ ũtuĩkĩte wa kũritũhĩra andũ mũno na andũ matiragĩkorwo magĩikara manyaganĩte no nĩ ndakwĩra itũra rĩrĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩgĩthiĩ na mbere kana makoretwo aikari makĩenda kwaria ũhoro wamo na ndenda tũnyitanĩre na aikari a gũkũ nguhĩrĩriai haha mũkorwo mũgĩtwĩra ũhoro wa maũndũ ma gũkũ itũra rĩrĩ rĩanyu ndaigua mwĩtagwo Jam City ndiramenya mũretwo Jam City nĩkĩ no ko inĩ city ũkorora harĩa wambie na rĩtwa rĩaku na ũcoke ũtwĩre itũra rĩrĩ rĩa Jam City mwatũkĩria kĩ. Karibu. Nitakusikia anza kwa majina. Tagwa Agnes wa Irimbo. Kitagwa Agnes wa Irimbo. Itũra ya Jam City Jam City no tagwa Agnes wa Irimbo. Gũkũ Jam City no wĩra agĩte mũno nĩkĩo ndĩ haha ko ndĩ handũ wĩra ingĩrĩ mũthiu handũ kĩbarũa na mũno makĩria nĩ mawĩra marĩkũ rĩu mũkoretwo mũkĩruta mwĩ gũkũ tondũ ndaigua kiuga wĩra nĩ wagĩte na ndikiũĩ kana nĩ mũkoretwo mũgĩetha ciĩbarũa cia kũhũra nguo cia kũrĩma ndarora gũkũ kwĩna mĩgũnda ĩrarĩmwo ndiũĩ hihi nĩ marĩkũ ũkoretwo ũgĩetha na kana nĩ wĩra wa mũhĩrĩga ũrĩkũ ũretha. Niĩ njethaga nginya wĩra wa nyũmba nginya wĩra wa kũrĩma ingĩona nĩ nĩmaga no mawĩra magĩte tũmetanagwo na kĩmenyano andũ ngĩta ũguo no nginya wĩtwo na kĩmenyano rĩu wĩra agĩte mũno nĩkĩo ingĩrĩ gĩbarũa. Ũguo ihoya rĩaku nĩ wĩra? Ihoya rĩakwa nĩ wĩra tondũ ndingĩenda ikara ũguo.
Anake anini aria me guku itura-ini riria Jam City marutaga wira uriku kana hihi maikaraga atia? Anake anini ya guku Jam City nyonaga magita wira guku wa barabara, wira wa barabara, wira wa mujengo, nona. Haya, ni ngatho. Haya, reke tunyitanire na mutumia ungi wi haha ni wega, reke twaranirie na mwenzako na ni ugutwira Jam City hihi mwetiro Jam City niki ndiui kana ni ui rugama haha no gikorwo takiui hatikiri thina no utwire maria mwina muguku itura riria Jam City. Nia maretwa makwa njitagwo Jane kana nyina wa Masha uguo niguo andu manjui uhoro wa ritwa Jam City ndingimenya tondu ndirakorire gitu o Jam City njoke njuge andu a Jam City ni makoretwo toguo mutumia ucio iga mena mathina maingi ni undu wa wagi wa wira tariu tani ndirakoretwo ngiruta wira wa biashara ndirarutaga wira wa biashara na hau mawira guthinja nguku no kuringana kwagea COVID-19 wira ni wacokire thi ona nikio ndiha mahinda-ini maya no ne tukoretwo ningi tukigia na ihinda ringi iritu ria mutumia ungi witu wa itura ria twanyitirwo ni gathina no ne turenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu Ngai ni atemete njira na mwena uria atemete naguo gathina ga gutigwo ni muthuri wake na njira ya mutino wa bara riu ni turenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu ni atemete njira na mutumia ucio nonete njira koguo no twetereire uteithio uria ekuheo njoke njuge ati no turacokeria thirikari ngatho ni tondu ni hete andu anini aitura ri ritu wira wa bara riu ni turenda kuga ni wega gwi thirikari itu ni tondu ni hete andu anini wira ona ngo mahinda manie ndire wira no ndirera Ngai ni wega ni tondu natunyitiriire andu acio anini nigetha matigakorwo makiuma nja na makorwo me busy na makorwo makiona kindu kiao ni turenda kuga ni thengiu kwi Mwangi wa Iria na thirikari yake na matwathaga twacokeria ngatho ona Kameme twamacokeria ngatho. Utanarikia mamu urugamite ro hau itura riri ria Jam City ni turona muriganitie na itura ria mjini haha Kianda na Mukuyu na twanaigua cieko ciigie kuhaguka kwa ugiteri ndio thaa ici ugiteri uhana atia na oho ututaririe uhoro wigie unyui wa njohi unyui wa dawa cia kulevya. Nie ndirenda kuga uhoro wa itura riri ria Jam City mahinda ma ni rega tondu ugiteri ni muingi ni tuonete cibu akiingira nyumba kwa nyumba andu aria manyua njohi ni turona manyihanyite gutire na andu ona ngokoro na uguo gutingikiaga no mahinda ma ugiteri ni mwega biu tondu ona horo ore andu marahura njira-ini thirikari ni turangirite biu ni turenda gucokia ngatho ni undu wa undu ucio. Nacio ciana kahinda-ini gaka itirathie thukuru na inyuothe ni murateta ni mohoro wa wagi wa mawira ciana muracirora atia tondu gutikire wira ikuheo itire na mugunda iguthi kurima ciana niki ireka matura-ini kahinda-ini gaka ciana iria nini turakona cio mucii tondu riu icio nini arana magithie kasi kwa vijana ri acio nini turakona o mucii koguo turagiria kumagitira tondu wa murimu wa COVID-19 na ni turakira Ngai atuteithie tondu ona ngo uhoro wa kuigira irio metha-ini no hinya ri Ngai no aratema njira koguo ona murire uri ona hinya ukiona irio cia kuria tondu ithio turi akombori a Jam City koguo itura ria Jam City kenjuge andu aingi ni ahinyiririku ni Ngai ukaga akamateithia. Ciugo cia muthia ndacokeria thirikari ya Mwangi wa Iria ngatho na marutithanagia wira nayo Ngai aromarathima na aramaturia. Amen, amen, amen. Gwiciria ni waigua kiriro kia aikari a Jam City na ni waigua nginya kiria kimakenetie ni marauga kahinda-ini gaka ugiteri wikuo kwa uingi gathina kau uraigua kigweta ndikwenda guteterithia uhoro ucio ni tondu mutumia ucio utigitwo ni muthuri wake ni muthuri watwikire wa kuguthwo ni ngari na ngari iyo igituika ya kura na agiginyana na uhoro wa ndwari iyo gwa kahinda karaya na kahinda-ini gaka mwiri wa muthuri ucio nduri urarekererio ikuria thibitari ya Kenyatta no twaraniria nake ni anjira mundu ugwitwo ndagitari Stanley Kamau kana Kamau wa Hadi Kenya Trust na MCA wa Mugoiri na atongoria matiganite ni maratengerania na uhoro ucio ni tondu mutumia ucio arabatarania ciringi milioni 3 nigetha akorwo akirekererio mwiri no tondu anjira uhoro ucio ni maratengerania naguo ndiguteterithia uhoro ucio na handu-ini ha muhuri mbica witu Alfred Maina kuma itura ria Jam City guku ni gicigo kia ubunge gia Kiharu thiini wa kaunti ya Murang'a wakiigua kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Ni ngatho muno Wambui Mwangi wa Wokabi ni undu wa wira ucio urarutika mwena ucio wa Murang'a County na ni ngatho wa Ng'ombe wa Maina onawe ni undu wa kunyitirira mwaro na watutuma nginya kuria mwena wa Murang'a. Ndeto iria nayo ire thugunda riu thiini wa nyumba cia mohoro na iria yacoka kuhanika rucini ni ati
Maafisa a kamiti ya kurua na ungumania ni matharĩkĩire mĩciĩ ya mheshimiwa gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru gũkũ mũciĩ wa Nairobi na kũrĩa mwena wa Kirinyaga o rĩrĩa marathi na mbere na ũtuĩria wa ungumania. Ndeto ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera makĩria thĩinĩ wa mohoro maitũ. Ona ningĩ ndĩrerwo kũrĩa mwena wa Njoro na kwĩna ngucanio gatagatĩ ka ndũrĩrĩ igĩrĩ kũrĩa mwena wa Naiswet nĩ kũronekana ngucanio iria irarĩ Mariuconi rĩu ningĩ icokete mwena wa Naiswet. Nĩ ndeto tũgũkorwo tũgĩcirora thutha wa kahinda-inĩ gatarĩ haraihu. No kahinda-inĩ gaka ndĩrenda gũthiĩ mweko ĩmwe nginya kaunti ya Uasin Gishu kũrĩa tũracemania na Duncan Wanga, nake ararĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mogarũrũku marĩa marekirwo nĩ Minister wa Interior aranĩirie na President Uhuru Muigai wa Kenyatta nigetha kubanga na guthondeka werũ wathani wa matura. Duncan Wanga agikorwo ni uranyamukira mwaro ni waku riu. Nĩ wega mũno Njogu nĩ ũndũ wa ndeto nĩ ngwenda kwarĩrĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ no thĩna nĩ atĩ ũrĩa ngwenda kwaria nake nĩwe commissioner wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu Jaldeza nĩ akorwo na shughuli itigaine. Ũguo ũmũthĩ haha ndũgamĩte nĩ thoko-inĩ nene ya Uasin Gishu kana Eldoret. Haha nĩ kĩhingo kĩrĩa mabataire kũingĩra na andũ nĩ aingĩ mũno thĩinĩ wa thoko ĩno, na kĩroko kĩa ũmũthĩ thigari ciuma nyingĩ mũno cia kanjũ hamwe na borithi niguo kũgirĩrĩria andũ arĩa makwendaga kũrũngana nĩ ũndũ wa ihingo ici kũnyia, makiuga atĩ ihingo ici andũ nĩ aingĩ na ũgwati o wothe ũngiumĩra nĩ makũhota kuona thĩna na matikũhota kũra kana kũrĩra ũgwati o wothe. Na haha hothe ũrona harĩa kĩanda hanini habataire gũkorwo he kĩhingo, no marauga aruti a wĩra kana arĩa marendia indo haha marauga haha nĩ andũ mahetwo na magathondekerwo nduka. Ũguo andũ arĩa me thĩinĩ matirona andũ mangĩgũra indo ciao iria mararehe thoko-inĩ, ũguo magakĩenda ihingo ici ciongererwo. Marauga nĩ ihingo ithatũ handũ ha ihingo ithathatũ iria ibataire gũkorwo cia. Ndĩna mũtumia ũmwe ũrĩa akoretwo akĩendia thĩinĩ wa thoko ĩno ahote gũtwĩra. Karibu sana Kameme, ũtwĩre atĩrĩrĩ ihingo ici nĩ cigana na nĩkĩ mũrenda ihingo ici ciongererwo cituĩke cigana? Sielewi Kikuyu. Anasema hizi gate ni ngapi? Ni ngapi na mlikuwa mnataka hizi gate ziwe ngapi? Sasa uko live sasa, angalia hapo kwa nini. Anza kwa majina nitakushikia. Kwa majina naitwa Gladys Ogoti. Mimi ni mmoja wa wafanyikazi kwa hii soko na ni kiongozi wa hii soko kama shaledi wa Greens na at the same time ni secretary wa welfare ya soko. Tumekuwa na shida kwa muda kwa ajili ya mlango wa soko. Soko yetu ilifanywa renovation, ilikuwa katika hali mbaya, lakini ikawa tutoke wote ili ifanyiwe renovation. Baada ya renovation tukawa turudi ndani. Kurudi kwetu ndani tukawa lockups zimeongezewa, population imeongezeka. Baada ya population kuongezeka, mlango ikapunguzwa. Milango ilipopunguzwa, sasa tuko katika hali ambayo hatuwezi kujieleza. Side moja ya soko yetu hakuna kazi inaendelea pale, imesimama kabisa, ambayo imeprompt watu kuondoka nje na kuanza kukimbizana na municipal ili angalau wauze kitu kidogo wanaweza pata kwa ajili ya chakula chao cha jioni. Tuko na madeni mengi ya lockups, hatuna uwezo wa kulipa. Tuko na shida nyingi, wamama wamegonjeka, wengine wamekufa, wengine wameenda wendazimu. Hii soko tuko katika hali ambayo hatujielewi. Soko yetu tunaipenda, hata wakati wa corona sisi ndio tulikuwa wa kwanza kumaintain kwa uongozi ulioko ndani. Tukahakikisha watu wetu wako ni wasafi na kila kitu inatimiza jinsi ilivyo. Lakini katika hali hiyo ya usafi, tunahitaji milango ambayo ni security doors in case of anything. Mtu unaweza bebewa pale, in case of anything unaweza torokea pale. Hatuna huo mlango. Shida yetu ni huo mlango ambao ulikuwa una provide sales kubwa kwa watu wote wa hii soko. Jambo lingine, tunaomba hivi na tunauliza serikali ni moja. Inawezekana kabisa mlango ufungwe, lockups ziwekwe za watu wachache, wafungie watu more than 1,000, hawezi kufanya any sales, lakini watu watatu wauze. Na kama ilikuwa ni renovation ya soko, renovation, hakuna public participation ya wale ambao tuko pale sokoni, tupeane maoni yetu jinsi vile soko yetu ingetengenezwa na jinsi ambavyo tunaweza kuuza. Let's take it like this. Women rep wetu Gladys, ulikuja mguu ukaongea na sisi wa mama
ukatuongelesha, tukakushika mkono, tukasema mama yetu ulifukuzwa judiciary, lazima tukurudishe kwa government, umetufoseka. Governor yetu amekuwa pamoja nasi, lakini tulikupea kura, umetusahau tukiwa tunalia na kukibizana na municipal ambao wametuma kufanya kazi yao. Licha ya hivyo, Senator Mama Margaret pahali huko, unajua hii shida yetu, na kama unaijua unanyamaza ukuje hapa 2022. Kwa nini unanyamaza hivi? Si ukuje ututoe jinsi tunaambiwa tutoke, soko ifungwe, ukuje ututoe, ufunge soko, turudi nyumbani, tujue kwamba Margaret Senator mwenye tuliimba tukidance wa mama tukitoa jasho ametufukuza soko yetu. Gladys, wewe women rep, ofisi yenu kazi yao ni gani? Tafadhali kuja. Sawa mama, na tukirekelea kuna mmoja hapa anasema ni beba unabeba mizigo kuingia. Na muongee kwa ufupi sana. Ongea shida, hii gate ni chache, hizi gate ni chache. Mnaweza kuingiza vitu ndani. Acha, haya, anza ni majina. Mzigo kama ni mzito. Umeona? Iko mzigo mwingine tulikuwa tunaweza ika mjinga hii. Unaona? Niwe kama na kuma. Haya ni mahasla nyinyi. Ubaya hasla ni hiyo. Haya ni mahasla ale amakuwa kameli ko igira thine wa thoko ino nene ya Eldoret. Drona haya ni magikuwa kameli na ni ndo inegene Kenyabe demonstration studio. Ni sawa. Mimi najua mabeba. Acha ongee. Wacha ongee. Hello Jagu. Duncan Wanga. Ne tugukorwo tugicokereria kana nä tå gå kårehera riboti ä yo thä inä wa mohoro maitå itanoimagara ndärenda gå kå ririkania kwä hå rithania gwaku nä getha å korwo wä na buroti na å kä gä a na buroti no rä u buroti ä ikarä te å guo nä wagire mbeca cia gwaka rä u ndå kamake rä ngä tondå